Kwa ihinda iraya kiama kia ODM gikoretwo kiri thinema ya ũteti ya mĩahũ yahokanĩte maita merĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa kiama gĩkĩ Raila Odinga anyitanaga na thirikari. Mĩahũ yothe ĩkĩina rwĩmbo rwa wĩhokeku kũrĩ Odinga, mwatũka wokaga hakinya nĩ arĩa maranyita mbaru thirikari na arĩa monekanaga makĩaria rũthiomi rwa gũtetera mũingĩ. Wakiri wa Raila Odinga kwa ihinda iraya Vaũrũ Mwangi rĩu nĩ ahithũrĩte atĩ mĩahũ ĩno ya ũteti yakoragwo ĩrĩ mũcoro wa Odinga. Andũ arĩa othe marĩ siasa na Raila amagaĩte maita merĩ. Kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa siasa agĩthiĩ kwaria na andũ kũiguithania kũrĩ andũ arĩa athiaga nao na kũrĩ andũ arĩa athiaga nao haro. Rĩu nothe nĩake ndũrũ rĩ akua rĩ gũtirĩ mũndũ wa kũrehe andũ aya hamwe. Koguo rĩu vande no rona mwena ũyũ wa Sifu Nacio marĩ mwena wa mbũtũ iria ciarĩ cia haro. Aya rĩu auma magũkũ nĩrĩa makorwo marĩ kĩama-inĩ nĩ ũndũ wa wĩiguithanio na rĩu othe gũtirĩ ũtarahũrana. Wakiri Mwangi aroiga atĩ tondũ Raila Odinga nĩwe warĩ mwene mũcoro nĩ amenyaga mĩahũ ĩno nĩ ya gũtindĩka ndama cia ũteti na gũkĩrĩ ũguo nĩoĩ ihinda rĩa kũmĩiguithania na agacora mĩhaka ĩrĩa o mwahũ ũtangĩakĩrire. Kĩrĩa kĩagĩte kahinda-inĩ gaka nĩ mũndũ wa kũhorohia na kũiguithania mĩahũ ĩno thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Ũrĩa tũkwenda kuona nĩ atĩrĩrĩ, othe ũrĩa magwĩka rĩ gũtirĩ ũtagakinya handũ eyũrie rĩu tondũ wakinya hau rĩ Raila angĩrekire atĩ twakinya acio wona mathiĩ haro rĩ nĩ magũthiĩ marũe, no kũrĩ handũ marĩkinya gũkorwo ta rĩu interest cia bũrũri na ciao rĩ nĩ ciahana ta igũ conflict, na hau andũ nĩho makeyũria atĩrĩrĩ kũrĩ gũkinya ha Raila angĩakire atĩa, na hau nĩho kĩgeranio kĩnene gĩgokĩra. Tũgĩgũkinya hau rĩ Raila ambaga gwĩkĩra bũrũri mbere, nĩ mageka ũguo. Aya nao no awĩiguithanio rĩ onao mathiĩ kũ negotiate nĩ makĩrĩ na minimum standards magakinya handũ gũtuĩke atĩrĩrĩ kuma na hau no mũhaka mũ drop demands cianyu, no mũhaka makĩũria kĩũria tũkorwo twĩyahana mũtherĩ angĩrekire atĩa, na kũrĩ handũ magakora mauge merwo atĩrĩrĩ mũthee ũkũngĩakinyire harĩ nĩ arekagia nĩ magetĩkĩra kũrekia. Koguo mĩena yothe matirĩ maramenya atĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩnene ti haha, twathiĩ mbere nĩrĩo magakora kĩgeranio kĩrĩa gĩkoria biũ rĩ are you loyal to Baba's legacy. Rĩrĩa ũgakorwo wĩrwo atĩrĩrĩ rĩu Baba's legacy arauga atĩrĩrĩ rekia rĩu nĩ makahota kũrekia. Nditimũrano ya ũramati wa kĩama kĩa Azimio One Kenya Coalition ĩkĩyũmbagĩrĩra, wakiri Vaũrũ Mwangi rita rĩa mbere arahithũria atĩ Raila Odinga nĩ arĩkanĩtie na mbathi ĩno ũteti-inĩ wake tondũ arĩ na watho wa atĩ ndangĩingĩra ithurano-inĩ igĩrĩ na mbathi ĩmwe. Agĩũka 2002 rĩ ndagĩũkire makĩnyitana na anake Rainbow. Marĩkia 2002 agĩũka 2007 rĩ akĩingĩra ODM. Arĩkia ODM 2007 rĩ 2012 agĩũka akĩoya kodi. Auma kodi rĩ agĩũka akĩoya NASA. Acoka oya NASA ningĩ oka rĩngĩ aroire Azimio. Koguo ona gĩkĩ nĩararĩkanĩtie nakĩo. No ngĩrora ona ũrĩa operator rĩ nĩ athiaga ona maũndũ mothe nĩ maumĩte kuma capital, maũndũ mothe maroretio SKM Center kwa Kalonzo. Ko nĩ hanĩte ũrĩte ta heanĩte kĩama na nĩ ũngĩnjũria ndaracokaga Azimio. Nĩarakore meciria make nĩararĩkanĩtie nayo na arekaga ũrĩa atũraga ekaga, rĩu aroraga nĩkĩ kĩngĩ ona ko magũthiĩ na andũ acio no nĩkĩ kĩngĩ makwambĩrĩria gĩtarĩ kĩa Azimio. No harĩ mbathi ciake cia ũteti nĩ ĩrĩkũ endete mũno? Nyendete Azimio mũno tondũ nĩ wamĩheire rĩtwa. Azimio no rĩkana kũrĩ kĩrũgĩrĩro gĩtagwo Azimio hingo ya siasa cia ithe tene, nĩkuo kĩndũ gĩtagwo Azimio na nĩ takĩo ahanĩte ta acokia. Koguo nĩwe wathurĩte rĩtwa rĩrĩ, ona tũgĩthiĩ rĩu rĩrĩa maragia
tugikate azimio ri tugithondeka azimio ni hakinyite handu nginya makanata makuhitania tondu Kalonzo ni augite no muhaka kuongererwo one Kenya na twakinyite handu nginya akiuga riu ndakwenda ni kumuthaitha twamuthaitha kimera no ritwa muthe no ni ritwa endete muno na koguo hari icio ciothe ni ingiuga ni wendete muno. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua niendaga kurutithania wira na Raila Odinga githurano-ini kia mwaka ukite kuhitukira umwe wa maabitha ake uria macokire kumukanwo riria ari munini wa president. Rigathi ageragia kuhuthira wakiri Mwangi kuiguithia Odinga ati angiahotire kuhiuriria mbuto ya ODM mucarica ndikanyite mbaru mubango wa kumuhagura mbunge-ini ya bururi na Senate, angiacokirie ngatho cia thiri wa uteti iria ciukaga na njoherera. Raila ni eragwo etikire kunyitana na mbuto cia rigiji na ena chance best ya gwatuika president na ndamenya uguo tondu kuri andu angieri itakugweta nao macokire ninge magioka hari ni nohoro ucio na ni njui Raila ndekire uguo ndamarugamiria koguo hari no ukorwo ni magionanire rita no ukorwo na hena muthendo gio ati kuri mundu mahitania ate matikona na ringi no hari gukorwo wa impeachment day ni nguga hau ni aregire ku interfere na menyire andu ake ni marathie kuhura kura iyo na ni aregire kumarugamia. Makiria ma mieri 5 thutha wa gikuo giake, Raila Amolo Odinga athiete na mbere na guthamaka kiharo-ini gia uteti wa bururi wa Kenya. Undu tacenjia wakiri wake anyitiriire ati mwarira-ini wa ndama cia mwaka wa 2027 ritwa riu Raila Amolo Odinga rigakorwo na ithenya ria mwanya. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.